2,300. God bless you. Sami Sami Commander, ciringi 1,000. Ũyũ etagwo Kairũ kana Justo K, ciringi 500. Steve K, ciringi no iguĩte ũhoro wa Dama Mobile Spares, ũtware thimũ ĩno rũciũ, sawa? Ũmenye gũtirĩ thaa ici nĩ ũikarĩtie. Yeah. Gũtirĩ mũhiki ũngĩkwenda thimũ ĩhana ũũ, tondũ menye arĩroraga thimũ akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa ahotete kũraga ciringi ya thimũ ũũ, ona ngoro yakwa no gwĩka atĩa ekũmĩũraga. Koguo rũciũ ũgathiĩ harĩa ha Dama Mobile Spares, arabu thimũ yaku rĩ, ona ĩkuĩte gĩcicio ũũ rĩ, balance wĩna nene, ndũngĩheana matano, ongerera mangĩ matano, rũgamĩte ũrora gĩkinye ngiri. Ciringi 1,000 wĩtagwo Dota Waihungu, God bless you. Haya, niĩ ndiũĩ niĩ. Ciringi 1,000 nginya nyitũrĩre. Ciringi 1,000, God bless you so much, my brother. Elinyanya. Ithathatũ wa kanana. Sawa, ũtwarĩkanĩra. Veronica Karanja 1,000. Kairĩtu gaitũ ka mũndũ wĩtagwo Andego. Ekũrĩa Germany. Ĩ wĩtagwo ũũ? Njĩraga wega. Gĩcoke rĩngĩ ũnjĩre. Wĩtagwo atĩa? Vero Wanyoike. Okay, githĩ sister yaku ndakoragwo Germany? Aya gĩthiĩ rĩu. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Becky Mai, ciringi 500. Ũgetagwo Ng'ende Steve. Ciringi 1,000, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Na nĩ mũkomire rĩu. Mahũrĩre rũhĩ wega. Ehe. Felix Kogi wa Wanjikũ nĩ arũmbũiyo. Nĩ cigana mbeca? 400 ma wendo. Ia no kũrathima. Rĩu ũrathiĩ gĩikara kũraruta mana na nĩ mana mena kĩ? Mena raha. Mana ma wendo githĩ ti mega? Gũtikamake gũkũ nĩ kũhingaga andũ Amerika. Karai mũgĩthu. Ongerera matano. Ia kũrathima na kũhingia. Wambũi Ruth, ciringi 2,500. Nyambura wa Mũthoni, ciringi 1,000. JVNK, ciringi 500. Anita Nimo, ciringi 500. Wacuka wa Ngũrũi wa Neiba, ciringi 1,000. God bless you. Sharon Wanjiru, ciringi 1,000. Ĩno nĩ thirikari itũ ala ndũngĩgĩkinyĩirie thirikari ĩrarenga cia housing. Ngaruya Junior, ciringi 1,000, tũmũhũrĩre wega. Karanja gĩkũmũ 300, ndaikaire wega. Kenyatta na Ngaruya. Ah, Kenyatta, ciringi 1,500, tũmũhũrĩre wega. Etagwo Froke, ciringi 1,000. Virginia Sangara, ciringi 1,000. Karol Jameson wa kũrĩa Mercury Records, ciringi 1,000. God bless you. DK Karanja, my senior, ciringi 2,000. Mũtimahũrĩre wega. Gĩcohi wa thire. Arabu ũrĩkũ na gĩcohi wa starehe, ciringi 1,000, tũmũhũrĩre wega. Ũyũ etagwo gũkũ nĩkuo bũrũri ũtagwo Elisa ona Rumoro na kuma thutha igongona rĩake maũndũ nĩ macenjirie. Ũmũthĩ kwanja aroka na dollars. Ici nĩ ciringi 2,500, tũmũhũrĩre wega. Uma na ĩngĩ, uma na ndona ĩngĩ to ciake rĩ, ũrona kevin ĩngĩ andehera ngiri ya ngũkũ nĩgetha akorwo na mbia ya gũthiĩ gũtwara kũrĩa ĩni ũkahũthĩra no thiĩ ũkagarũrĩrwo. Ciringi 1,000, Elisa wa Rumoro, God bless you. Cikũirũngũ, ciringi 1,000, God bless you. Nyina wa irimũ. Ekana twaciarire, ekana twaciarire na rĩa gakĩgimara oro ũguo rĩu. Ũmũthĩ ũmũthĩ tuma na koinoro etagwo Leakim. Na nyina wa Wairimũ na nĩatũhe ciringi 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ũrĩa wĩtagwo Vicky Mbũgua nake nĩatũhe ngiri nĩ kũra ciora 1,200 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Angĩkorwo wĩ mwĩthi ũkĩra haha. Anita Anita nake nĩatũhe ciringi 3,000 balance watigia 1,900 ũkuona atĩa 900 wĩna wĩra waku gũkũ ndũngĩrĩa 900 nĩ nyingĩ muongerere matano ũgetagwo magi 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 ciringi 1,000. God bless Karuia wathiĩ karaha hamwe na witũ niĩ nĩ ndĩrenda kwa ihinda rĩa kũina nawe ũcoke ũthiĩ ũikare haha ndagĩka ĩmwe ikara ndagĩka ĩmwe. Ĩkĩrĩra Ngaruiya rwĩmbo rũmwe kahinda athiĩte rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe. Ithia ni high five ũguo, ithia ni high five, high five. Ona mũndũ tũrakũgeithia nĩ kĩũru. Tũkĩmũgeithia high five, mũgeithie high five, high five, high five. Haya, ũcoke ũrũgame ũguo. Ũcoke ũrũgame ũguo. Ũkĩrũgame na magũrũ maku. Kwĩna raundi makĩria ma ithano na no nginya tũthiĩ ciothe. Githĩ tiguo? Othe no nginya tũmathiĩre nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Ũhoro ũcio kũriganĩtie ũtarũgamĩte mwĩre Ngai akũrathime. Mwĩre rĩngĩ Ngai akũrathime. Tũkĩmwĩre Ngai akũrathime. Haya, twende kazi. Bwana asifiwe. Kwanza ni agoso. Njĩtagwo Teresa Wambui na no ũnjĩte wa Ebi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkinoka na mũthuri wakwa njũkire ndĩ wika tondũ ndekũrutĩte njahĩ ndakũrutĩte na ndakũhũrĩte nguo rĩu nĩ niĩ ndo ndoka njĩkĩrĩra baba twehererie nginya njarie hanini Karangũ ndagĩka ĩmwe. Hena kairĩtu ndĩramũgũrire karetwo Irene Apolline. Pauline, are you here? Pauline, Karangũ njĩtĩkĩria kĩ? Kuja Pauline. Ulikuwa umepeana wimbo yako? Handũ ha niĩ niĩ Karangũ. Nĩgũkahe kairĩtu gaka nĩndĩragasapotire audio na video nakorwo wĩ hau na nĩ wĩinaga he ũndũ tũreka twagũtuĩka namba ĩmwe tũgagũsapoti. DJ tupe wimbo. DJ baba twehererie nginya hamwe na memenyi. Yes. We wana Galaxy mutuke mũnyinyikie na tũtirĩ na mathaa. Wana Galaxy, Galaxy nĩ mĩcerere wao na Anita nĩ ũmwe witũ. Ithuĩ ti Anita. Reke moke meganithie tondũ twĩna tũhũa twa orange. Rehei tũhũa haha. Ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ, team Galaxy yothe ũkai. Wai ndũkwendagia kũbanga wĩra. Ũkai. Leni. Esther. Eba ina gũka. Ona wewe wa team Galaxy ya Kenya. Abiria no wa Galaxy. Ametagwo Team Galaxy na mahũrĩre igũrũ wega. Ũngĩkaigua hihi makĩĩta Team Galaxy ndũgathake nao. Haha mũndũ ũgwĩtwo director witũ wa Comfort Homes aya maumaga wa kũu. Rwĩmbo nĩ rwagĩra? DJ. Haya. Nĩgetha rwĩmbo rũu rũke rĩ, tũgũkaina nĩ muono. Harĩa angĩ maikarĩte? Esther. Kahũa kau nĩ coincidence. Harĩ mũndũ ũngĩ wa Team Galaxy ũikaire thĩ? Father, ũka na gũkũ kamamia ũka tiga kũmaka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩikwo gũkũ itaramũrorera ibeti cianyu ũka kamamia harĩ ũngĩ ũikarĩte thĩ no waragia handũ hana nĩciarĩte. Bwana asifiwe. Wagio na mutungatĩri mũrĩkũ? Mũtungatĩri wagio mũrĩa o wagio nĩ inũkire. Twĩtagwo Galaxy. Njeri Kaigai nĩ ndakuona. Na Anita nĩ ũmwe witũ tũthiaga gũcerera aciari ana tũtithiĩte kwanyu. Na nĩ tũkire gũ support Anita na niĩ ndiũĩ gwĩtia mbeca Karango. Twĩtie. Niĩ nĩ ndĩrarutĩte 5,000 ngurubu-inĩ na no kuongerera ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ. Rĩu ngwĩciragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ muoka na kahinda rwĩmbo rũu rwĩkĩrĩtwo inyuothe ũrĩa wothe mwokire gũ support one of yous, one of yous, one of yous. Ĩtiguo ndekuga mũndũ wa America one of yous mũrehage na ihenya na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Aca rora na gũkũ nĩ ũrathũkia wa endi. Aya kĩrehei rĩu. Nĩongerera ciringi 6,000 tondũ nĩagũtũmĩte 5 rehei. Wĩtagwo atĩa we? Njeri wa Kaiga ciringi 2,000. Ala. Bag. Ann Lemayan 550. Enogi. Endea, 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 endea. Fata. Nake father witũ nĩtũmwĩta handũ-inĩ ha guest no handũ-inĩ ha Galaxy 5000 wagĩra mbeca nĩwagĩra aya reke maine acio angĩ manengere. 1,500. Joyce ciringi 1,500. Masi ciringi 1,000. Ciawagio 2000 nawe 1,000. God bless you. Ciringi 1,000. God bless you. Mũrĩega inyuothe, ha marĩtwa njĩtagwo Lucy kana Credo Events, the sponsor wa Anita, na Anita nĩ ũmwe witũ, she's my small sister. Ũyũ nĩ wĩra witũ, nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga wa event. Asante. Tukĩmũhũrĩra rũhĩ wega, ngwendaga na gĩtĩo kĩnene tondũ wa ũrĩa mahinda marathiĩ mandengeretie. Thank you mũno mũno, Reverend Julius na Pastor Martin, Ngai aromũrathima mũno. Akuma kũrĩa JCM, Pastor Ben wakwa, Apostle Susan na mũrata wakwa Pastor Kariũki. Sorry, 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 sorry. Kariũki wa kuma kũrĩa gwa Comfort Homes, ũgwĩtĩte pastor how wahunjĩirie hu na mũrata ũgwĩtwo Njaũ kuma o kũu kwa Together as One. Mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo njĩte ageni a gĩtĩo arĩa marehoetwo nĩ Anita na makauga nĩ mekwenda gũtuĩka guest. Pastor Lawrence hauma na list kuonete ya ageni a gĩtĩo na ũrĩa wothe ngwĩta matongoretio nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Naikuru, mũthuri ũrĩa ũtwakagĩra etagwo Mr. Anthony, na ũyũ nyũmba citũ ciothe nĩwe wakaga. Mũtihũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ wega kuma o kũrĩa Naikuru, etagwo Mr. Anthony. Hũrĩrai Mr. Anthony rũhĩ wega. Na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte ageni aya angĩ othe a gĩtĩo. And Lawrence acio githĩ ti kalisti gaka ndĩrakĩrora. Mũgeni wa witũ wa mbere etagwo Comfort Homes na Mr. Kariũki e gũkũ, tũmũhũrĩre wega. Ũka Mr. Kariũki haha, mũhũrĩre igũrũ wega. Ũyũ nĩwe ũtũkombithagia mbeca twahara rĩrĩa twaikara ũru, nĩwe ũtũroraga twenda kũgũra mĩgũnda kũrĩa tũgũraga kwa raithi, nĩwe ũtwendagĩria na agatweta itũ. Mũhũrĩre igũrũ wega. Ũcio ũngĩ etagwo Keshain Limited. Ndĩramenya ndagĩtarĩ Joel wĩ mũgeni ũka haha na ihenya. Ũcio ũngĩ etagwo Baraka Smiles, kũu nĩkuo ndutaga wĩra. Wĩra wao nĩ gũthambia magego na gũtigĩrĩra magego maku nĩ makorwo me sawa. Harĩa angĩ metagwo Crado Events and Tents, acio ngwĩciria nĩo ndamaigua haha. Acio angĩ nao metagwo Director Galastone Contractors. Ũcio ũngĩ etagwo Elite Age Electronics and Furnitures. Ũcio ũngĩ nake etagwo Enashipai Hotel, arĩa matũmĩtwo nĩ Enashipai. Ũcio ũngĩ nake etagwo Nairobi Outpatient Car Limited. Ĩyo nĩ kambuni ĩrĩa onayo ndio ambassador. Wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ mwarorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ndĩramenya. Ah, na nĩ ndĩramenya our presiding Pastor Ben onake nĩ akinya. Wapi kelele ya Pastor Ben? Watu wa JCM hai kũrũragia nĩ kuokururia. Aya acio angĩ nao metagwo Poplar Hospital Garage, kuma kũrĩa Gara Poplar Hospital, nĩ warĩa Poplar, mahũrĩre njũgĩ wega. Poplar me gũkũ. Acio angĩ nao metagwo Davakate House. Asante. Na gĩtĩo kĩnene, itanamba kũingĩra list-inĩ ya ageni aya angĩ a gĩtĩo, mũnjĩtĩkĩrie nyambe njeherie sponsors nĩgetha tũingĩre harĩ ageni a gĩtĩo. No ageni aitũ mũrũgamĩte oro hau, mũrũgamĩte oro hau, mũnjĩtĩkĩrie tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa gũtĩo na Na andũ arĩa gũtĩo mabatiĩ gwĩka atĩa? Gũtĩo biũ. Rũgamai na igũrũ nĩ ũndũ wa Pastor Ben, tũmũkaribishe nake DJ witũ. Nake DJ witũ, DJ witũ, DJ Sonia. Nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Pastor Ben wa JCM, na nĩ ndĩrona mũrata wakwa wĩtagwo Dama wa Dama Mobile Spare. Wapikelele Dama Mobile Spare. Wapikelele Mobile Spare. Reverend Ben, twamba kũrũgamia maũndũ mothe tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũgũtĩĩte. Wapi makofi ya Pastor Ben? Mũrata wakwa mũno mũno na our boss, mũtumia tũtĩĩte mũno. Wapi kelele ya Dama Mobile Spare? Mũrata wakwa ũkinyire tene mũno kuma kũrĩa kwa JCM. Wapi kelele ya Reverend Julius? Na mũrata ũngĩ wakwa ũkinyire ningĩ tene makĩria wĩtagwo Pastor Martin. Wapi kelele ya Pastor Martin? Kĩgunyũ nĩ gũkugĩra kelele we Ngai. Kĩgunyũ ũrona atĩa? Okay, wapi kelele ya kĩgunyũ? Sawa sawa. Julius mabiu. Ndĩmĩuge katigana. Aya, wapi kelele ya Julius? Ikarai. Atungatĩri arĩa othe me gũkũ. Nĩ ndĩrona ndungata ya Ngai Pastor Kahonoki, arĩa othe me gũkũ, ũkai mwena ũyũ nĩgetha nao acirika mone gwa gũikara. Ĩtiguo ĩ? Ĩĩ, Pastor Kahonoki, angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ hau thutha, no mũikare haha. Asante. Aya nĩo sponsors a igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya mũrata wakwa mũno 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 mũno, Mwangi wa A Plus Motors, my boss. Hũrĩrai Mwangi wa A Plus Motors na makao. Nĩ kwĩrĩtwo ngwĩte ũkũmenya nami nĩ kĩrĩa nginya ngĩhũthĩre ũguo ndego. Asante. Mũnjĩtĩkĩrie ngũmũhe tu ndagĩka ĩmwe ĩmwe tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a magegania, ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka sponsor a igongona rĩrĩ, mũtuĩre ũrĩa mwĩkaga. Angĩkorwo kambuni yaku ĩna andũ makĩria ma erĩ, ũmwe nĩwe ũkwaria, nĩ sawa, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũkwambĩrĩria o kuma kũrĩa Naikuru. Ũyũ nĩwe ũkinyire mbere yanyu inyuothe. Wĩra wake etagwo Anthony. Ũyũ nĩwe ũtwakagĩra na nyũmba citũ ciothe. Ũyũ nĩwe ũtwĩkagĩrĩra molding. Ũngĩenda molding kũrĩa mũthaka biũ, mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio etagwo Anthony. Ũguo we ũrigagwo mahũa maya mekĩragwo, mũndũ ũrĩa ũtwĩkagĩrĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony. Karibu sana, ũgeithia andũ ndagĩka ĩmwe na ũkĩmere ũrĩa wonekaga. Bwana asifiwe. Kama rĩtwa njĩtagwo Anthony kana Galastone. Galastone nĩ kambuni tũcoraga nyũmba na tũgaka. Ũngĩtũbatara tũkoragwo twĩ available, no ndĩmũhe namba cia thimũ. Nĩyo 07800 40,000. 07800 40,000. 07 800 07800 40,000. Reke njĩcokere rĩngĩ, 07 800 800 40,000. Asante sana. Kirehe pesa. Nini? Tarora Galaston Anita. Tarora Anthony. Wikara handũ horu mũno ndũkuona mbeca andũ makĩruta ndikuga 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 ndũkũheo mbeca no wega ũkona andũ magĩkũhe mbeca mũrata ũyũ wakwa nĩ mũrata waku nĩ akũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 20,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante sana Anthony, na nĩ akuongerera ĩĩ nĩguo Ngai ma Ngai Ngai nĩ agwĩkire wega. Ririkana ũkĩnjĩra wanjĩraga atĩrĩ kana ngũkũtha ngĩhe kawĩra kamwe tino nĩ njũĩ nĩ ngumĩra na atĩ rĩu ũmũthĩ nĩ we ũraheana nginya ceki na nĩ akuongerera ingĩ 20 koguo nĩ akũhe 40,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much Anthony, na Ngai witũ akũrathime. Ndagĩtarĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Joel akũroraga ona wĩna igego igacu agatigĩrĩra nĩ rĩathera na nĩ amenyire kũrĩa magacagĩra mũno nĩ Naikuru. Anjĩraga atĩ kũu kũu andũ arĩa magacĩtie magego nĩ kĩ nĩ aingĩ na akoragwo kũrĩa Naikuru na nĩ ngũmũhete kanya ga kwaria rĩu rehe mbeca. Haya, njĩra kuonie ndũngĩhota kũruta 15 no nĩ process gũkinya 15 gũkinya 15 nĩ process nĩ nene mũno ĩhĩ ti nene no tũkũhe ihinda. If you take last time, okay, ingĩkũhe ndagĩka 10 no ũhote kũruta 15 ndirikane harĩa nĩ ũkũhe 15 ndakũhe ndagĩka 10. Haya, ũyũ nake etagwo ũka wakezia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wairimũ, thondekaga andũ mahona ngamenderia mĩgũnda mwena wa Naikuru na kambuni ĩtagwo Keshen Investment Company Limited na timu yakwa nĩ ĩno. Karangũ, please, tũgwetagwo nĩ ithuĩ tũrerera. Karangũ, tũgwetagwo ithuĩ tũrerera. Tũrũkaga kũruta haha cinyingĩ biũ. Nĩguo, I would like to, this is my team wako hapa. Alafu Anita we met through Facebook. Ni Facebook. Kwa through kijana nĩ tũcemanirie nake and we have never met physically. Na tumite mwena wa Naikuru. But we have been talking through the phone. I have my small contribution. Nĩ tũnini nĩ ciringi 10,000. Alafu nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũnene wa gwitũ etagwo Gavana Gavana Susan Kiheka tũtũmĩte na kanyamũ kanini ciringi 10,000. Alafu nĩ tũrahoya appointment. Anita nĩ andũmĩte tũhoe appointment. We pray God that it shall happen. Yeah, thank you very much. Gavana agũtũmire na 10,000 awe 10,000. Okay. Gavana no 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 hapana thĩna Kesha na gavana nĩ matũhe 20,000 tũmahũrĩre rũhĩ wega. Teithia gavana mũrata wakwa na my boss etagwo Mr. Kariuki wa Comfort Homes na nowe mũkombithania wa mbeca kambuni-inĩ ĩtagwo Together as One. Tũndarĩte na tũgoti tũtũ nĩ tũratũcenjirie marĩtũ tũtiĩkĩragwo nĩ ciũmba nĩ thikũ ici twĩkĩragwo nĩ itonga wona mũndũ na kagoti gaka ũkamenya nĩ kĩ nĩ itonga ningĩ hena mũndũ ũbana atarĩ kĩndũ. Of course. Mũrĩega inyuothe. Bishop Kĩengei Bwana Karangũ na the Anita Alex amũkĩrai ngatho amũkĩrai ngeithi ciakwa harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kariũki kuma kambuni ya ũkombithia wa mbeca ĩtagwo Together as One na Together as One wĩra witũ nĩ wa gũkombithia mbia ũngĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ ta gakari gatararũga mirioni 5 kau nĩ tũhotaga gũkũgũrĩra ũtwarithanie tũgakũhe mĩaka tena ũtũrĩhage o kahora ũngĩkorwo wĩna ũndũ waku ũkwamĩte wĩgiĩ mbeca ndũgathitũke ũka gwitũ. Comfort Homes ti beba tũgwĩka ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga. Tũkoragwo tũciarithanĩtie na kambuni ya wendia wa mĩgũnda na rĩu nĩ tũragĩtia ũhoro wa wendia wa mĩgũnda nĩ ũrĩa tũkĩiganĩtio na mahinda mĩtandao-inĩ tũkĩragwo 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 na Ngai atũrathimĩte na iheo tofauti ũngĩthoma kĩambĩrĩria njũragano ya mbere ya mũgũnda kũndũ gwetagwo mwena wa Edeni Kaini na Habili. Ngai na athuri nĩgetha moragane kũu ti comfort home ciendetie aca. Yeah. Na marĩ o erĩ thĩinĩ wake wa niĩ andũ aingĩ nĩ metagĩtagĩra mũno makiuga ĩ mĩgũnda nĩ taitũ ĩ mĩgũnda ngakĩ niĩ ndoka gũkwĩra wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra thankless na ti wĩra ũrutagwo nĩ tũhũ. Kwa hivyo mũndũ arendia mũgũnda na nĩendetie makĩria meo mũndũ wetatũ ambĩte nake kĩhera gĩtirĩ kĩramũthira atarĩ aragũra rĩera tondũ nginya wakiri ũrendia wa mĩgũnda ndangĩgũra ĩyo hagĩo wĩna cira ũkaheria mũndũ kũrĩa mumĩte rĩ tondũ thoguo matiaranagĩria na mamaguo rĩ nĩ wa mĩgũnda rĩ kwĩna ngombo ciendetie ĩĩ ithuĩ tũtikoragwo twĩ kambuni ĩrĩa twoka wendia wendia wa mĩgũnda ithuĩ tũkoragwo twĩ movement ya wendia wa mĩgũnda na nĩ tumĩte haha gũtindaga tũkiuga mĩgũnda maguta na iria kĩndũ kĩrĩa tũrauga nĩ shamba for all tondũ ũroka gwitũ wewe ũrenda mũgũnda ona wa 20 nĩ nyama nyama ici tene ciendagio kiro rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũtuĩka kiro matirahota kũgũra tũgĩkinya handũ rĩu ona wĩna ngiramu 100 tondũ wĩ woika rĩ nĩ tũgũgũthimĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa tũreka rĩ no no makinya no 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 makinya ũguo tũgakwĩra waikaraga hau koguo tũthiĩte tũrathimĩtwo na njĩra ĩyo tũkarathimanĩrwo ithuothe koguo nĩ cigaraga tũtingĩcindana nawe kũgũra thimũ yako no nginya ũkorwo wĩna goro yakwa ũkĩgakwĩra thimũ mwaki ndaheana Alex 50,000 ci thimũ-inĩ yake. Niĩ ndicokagĩria mũndũ mũtongu kũngĩra tondũ no ahũre na acoke andĩhe kũrĩrai Mr. Kariũki wa Together As One ũndũ wega ciringi 10,000 50,000. Mũrata witũ mũno nĩ mũrata wakwa nĩ mũrata wa Anita etagwo Mr. David ekũrĩa US. Ngai aromũrathima mũno na tondũ ndiũĩ nĩ aratwĩrorera reke ndore kamera ĩno. Pastor Ben, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũrata wa mwĩthĩ na ekũraihu no akaigua atĩrĩrĩ tondũ ndinahota gũkinya igongona-inĩ rĩu Mr. David na nĩkĩo nĩũratwĩrorera no auga nginya mbeca ciake cia tigiti nginya mbeca ciake iria okĩte kũheana egũtũma ciothe na nĩ atũmĩra Anita Alex ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 200,000 ciringi 200,000. Kũrĩa igũrũ, kũrĩa igũrũ. Tũmĩte David, God bless you so much. Ngiri ciaku 200 twaciamũkĩra na wendo mũno arabu ndũkanamake ona ũngĩhutio nĩ Ngai kuongerera rĩngĩ rĩmwe ahikie maigana matatũ Ngai agũkũrathima mũno wĩ Amerika. Asante. Gwĩtagwo A plus gĩkorwo ĩmwe Ngai witũ akũgathime. Jesu witũ akumi. Praise God. Reverend Ben, mũrata wakwa, pastor arĩa angĩ othe me gũkũ, aini othe, mũgeni witũ wa gĩtĩo Anita, na andũ arĩa othe mokĩte gũ support Anita, mũrĩega. Niĩ njũkĩte haha na reason ĩmwe kana reason igĩrĩ. Namba ĩmwe nĩ nyendete Ngai na njũkĩte haha na roho wa Daudi tondũ nĩ nyendete kĩgoco. Na rĩrĩa Anita anjĩrire njũke ndamwĩrire nĩ ngũka no ndigũka ngĩmaketaga tondũ nĩ njũĩ ona ndarega kũmaketi gũkũ arĩa maraketi gũkũ mati ũra associate na ũhoro wa kũgoca Ngai nĩ njũĩ nĩ ngũrathimwo mũtikehũrĩre rũhĩ. She is my good friend na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ na rĩrĩa anjĩrire no nginya njũke ndamwĩrire nani no nginya njũke koguo nĩkĩo ndĩ gũkũ na nĩ ũndũ wa itũmi citangĩepukika niĩ ndikũ mention figure ndikũ mention figure but Anita, I promise to give you something good. Ngai witũ akũrathime na kũhingũrĩre mĩrango kĩo kĩu gĩaku talent ĩyo yaku amĩnenehie. God bless you. Thank you. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Etagwo Mr. Mwangi, nao metagwo Poplar. Mũrĩega inyuothe, ithuĩ tumĩte thibitarĩ ĩtagwo Poplar Hospital ĩ kũrĩa Ngara Chambers Road, na nĩ tũrigitaga mĩrimũ yothe and we also have specialists, na no tũkene mũno mũgĩũka gũtũcerera. We are NHIF accredited, koguo no tũra receive NHIF, and also twĩna insurance iria cikĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũtũmĩtwo nĩ Director Samuel, na nĩ tũtũmĩte kĩrĩa tũratũmĩtwo nakĩo, na nĩ tũkuongerera 5,000. Reke ngũrathime Poplar, andũ marwara makona o kwanyu. Marakũhete kĩ? 15,000 no mũthenya makuongerera ithano. This time 20 na andũ ti arwaru. Nĩ andũ mangĩrwara na mathiĩ thibitarĩ gwa Poplar. Nĩ ithuĩ matiakũigana. Mũtimahũrĩre rũhĩ rwega. Mũrata wakwa mũno na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩtagwo Nairobi Outpatient Gap. Etagwo Madam Grace, na ũcio nĩ my boss, onake nĩ atũma 20,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Rĩu rĩ, rekei ndĩmwĩre, nĩ ndĩrageria gũteng'eria mahinda na mathaa nĩ manjikarĩire mũno, na nĩ na gĩthaa ti kĩega, na haha ndĩ na list ya ageni 68 68. Rĩu rĩ, ona inyuĩ nĩ njũĩ na nĩ ũramenya wĩ mũgeni na nĩ mwarĩtie na Anita na agĩkwĩra ma biũ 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 kamũtuĩkĩra hira mũgeni na hira mũrĩtwa rĩaku rĩkĩandĩkwo haha, na Ngai agĩkũhe nguo njerũ ya gũka mũthenya ũcio. Koguo na gĩtĩo mandamũthaitha, angĩkorwo Anita nĩ arakũhoya ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, rũgama na igũrũ harĩ ũndũ. Ndĩrakĩona nginya Kogi. Kogi wĩ namba 4. Tarora, rĩu nĩ ngũkĩmathoma. Rũgama haha Anita na ihenya. Ĩra no nginya ngũthome. Ndakwĩra ndĩragũthoma haha. Thikĩrĩria. Ndakwĩra angĩkorwo nĩ agũtũmĩire ũkanjĩra ihenya. Nĩ sawa. Wa mbere etagwo Mr. David Ndung'u. Ũcio e US na nĩ atũma 40,000. Tũkĩmũhũrĩre rũhĩ wega. Wega tũtambũre nĩgetha onake akĩmenya nĩ cieka atĩa. Nĩ ciakinya. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mary Wanjikũ. Ũcio e gũkũ Mary Wanjikũ. Wa gatatũ etagwo Emmy Chris onake America. Mwana witũ Ngai ararathimire oro ũguo. Number 4 is Kogi Investor. Number 5 is Pastor Helen Mwagio. Number 6, Ann Kuria. Ann Kuria nĩ mũrata wakwa. Ũcio nĩwe ũtũthomithagĩria maina. Augire gũthomithia maina nginya akarĩkia. Mũrata ũcio ũkĩtagwo Mũigai wa USA. Atũmĩte cigana? Ngiri 25. Mũkamahũrĩra karũhĩ kega. Ũcio ũngĩ nake etagwo Beyond Director. Ũcio ndatũmĩte. Acio ũngĩ nake etagwo Mhesh Alan Maina. Ũcio nĩ wa kũrĩa Dandora. Alan Maina mheshimiwa nĩ njũĩ ndakinyĩte tondũ ndiramuona gũkũ. Ũcio ũngĩ nake etagwo Dorothy kuma USA. Ciringi 10,000 mũtimũhũrĩre karũhĩ kega. Ũcio ũngĩ nake etagwo Salam So. Salam So gĩũke. Kawe kwanja we. Ngai akũrorire thutha wa mĩaka 13 agĩkũhe kana. Na mĩaka 18. Ngai nĩ agwĩkire wega mũno. Ũkamenya hau wahereirwo kana ũcokerie ngatho haha. Ũcio ũngĩ nake etagwo Carol Shi kuma USA. Ũcio bado. Ũcio ũngĩ etagwo Jobu Ibrahim. Carol wa keki. Carol wa keki. Carol. Ũcio ũngĩ nake etagwo Shiku Mwangi. Raina Seko. Bado. Ũcio ũngĩ nake etagwo Magi wa Mtumba. Father Kamamia. Ũkamũnene ĩni. Galaxies. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Peter Muhia kuma Congo. Ala international. Congo. E Brazil. Chico Blessed. Bado. Terry wa Dubai ciringi 5,000. Esther Jenga from USA, Alice Kafura, Anita Nyawira, Alice Fair, Anita Nyawira maumira ngai gwĩ ciana citũ. Shiku Keheri kuma Kahawa West, Njoki wa London ciringi 10,000. Mũhũrĩra igũrũ wega. Mũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo Lecho, Lecho kwanja andĩkĩtwo ũcio nĩ wa JCM, kanisa letu wote wakulima wa watu. Njoroge James, hii ni kanisa yetu. Ego Hilam Kengei Life. Ah, la la la. Asa ũngĩtũma wĩ hamwe nĩ nĩ watũma no wambe ũke kũu nĩ kũkũrũria gũtigũrĩra hinya mũndũ wega. George kuma USA ũcio nĩ ũkĩte ala kĩnyua rehe mbeca na gũkũ warega kũrehe mbeca tũkuga mĩgũnda nĩ ĩgĩthiraga mbeca no nginya hau tũkinyĩte twĩ mĩgũnda ndĩkaga atĩa ndĩthiraga mĩgoro ĩgĩaga no aga kũrehe mbeca tũgĩcenjie ũkũrio nũ sawa. Ũcio ũngĩ nake etagwo namba 31 nĩ my boss Dama Dama Mobile Spares ũkĩrwo hau boss kana kogi agĩũkĩra on your behalf ĩni kogi kamũnene ũkĩrũgamia John Scudia Wairimu wa Greenspan Wairimu ka Wairimu eko mawoima tekateka rĩngĩ ũndũ wa time kama kaginyire gũkũ thaa inyanya na Shiro Kamam Mase Kamam wĩ USA Pastor Helen Wagio no wandĩkwo rĩngĩ Mr. Fini Moneybank ũcio kagũkũhe ngiri Joseph Joseph L. on Towers Iva wa Canada Director Alex Esi Hadasa nĩ tũkĩbote tũtigĩtie tũnditireke Director Eagle Holmes Madam Dorcas Smoothers Hotel Maina the salonist Director ũyũ etagwo John Paul Thiong'o Naomi Mwania Eunice Maina oh. Dr. Kifai AUS cigana 20,000 tutikamakenia nita wĩna mataiti Eunice Maina Chidel Furugo Carol Wanyoike Ninas ile nĩ mafrisa okay rĩu haha nĩho ndamurũkĩra Regina waka nĩwe marĩtwa macio mangĩ mothe nĩ makũritũhagĩra rĩu nĩ rĩa gũtha Regina e Tanzania ĩ na watũma mbeca wona Margaret Kariuki harĩa ti Anita Alex ndũkaribasi ũkamenya wĩ sawa nĩ Margaret Kariuki nĩ tũgũkinyĩte na Regina Sami wa Tosu Motors Sami ma nĩ mũrata wakwa mũno nĩ aroka atambũre atĩ ũrĩa marĩkanire na Anita nĩ ndahingia bata ndeheirwo mũndũ ũgwĩtwo Bata Kamamia ciringi 15,000 tũmũgũrĩre rũhĩ wega ndagĩtarĩ Joel rĩu nĩ ciakinya 15 tarora ndagĩtarĩ kamaka mũndũ ũkĩrĩ na magego gacuko na ũyũ angĩkorwo nĩ atũhe ngiri wĩna rwĩmbo rwega ndingĩkũhe rĩngĩ thaa icio nawe wakĩhiti na mũthenya ũmwe aya Hiram Hiram nĩ agũtũmĩra 10,000 hũrĩra director wake ngeithano manager witũ ciringi 10,000 God bless ũkashukuru etagwo atĩa Shiku Shiku nĩ akũhe 5,000 ũcio ũngĩ etagwo atĩa Shiku Shiku mũrata wa Shiku wĩkũ Ũkanga ũkamũka ũkamso mso nake nĩ akũhe 10,000. Anita, ũkũrore mbeca iria ũraheo nĩ arata aku mwana ũyũ. Ũrathĩnio nĩ ũyũ ũgwĩtwo Mary the Grace. Ũkũgũrĩre nguo ũcoke agũtigie agĩgũthĩnia. Okay, ciringi 10,000 no aheo nĩ mso. No nĩ akũhe nini na nĩwe nĩ arĩ, no nĩ acoka akuongerera 2,000. Ngai akũrathime. Ĩĩ, thank you. Nĩ agũikĩrĩria ngiri. Thank you. Ndamgeria murega. My name is Caroline Wairimu and I'm the cake maker. Na nĩngoretwo ndĩna ahandi ndahete Anita o rĩrĩa Maina arĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra mũthenya ũrĩa Maina akahona nĩngamũthondekera keki na mahingũra nyũmba nĩngathondeka keki. But as it was, nikakuwa sikuweza kutengeneza hiyo time. So my gift today, keki ya Anita ya launching na keki ya Maina ya birthday. So keki mtakula is from mine. Thank you. Asante mũno. Mr. and Mrs. Bishop, 15,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Tũkũgerera ici ikũmi. Ikinya ikũmi. Kwanza nĩgakũhe ngiri ithano tondũ ndagũkũhete ithano rĩu ciakinya ikũmi. Mũrata wakwa rĩu mũndũ ũkwaria mbere nĩhagĩrĩire. Ndĩraria ũhoro wa kambuni. Thank you. Anita kuma kwa The Mobile Space, thank you muno nĩ ũkoretwo wĩ mwĩrĩki mwega na igongona rĩa mbura andũ gatige gũpost maũndũ mega megiĩ ndama ũthiĩ na mbere ũguo na ũrĩ mũrata wa my boss nĩkĩo gĩtũmire tũke tũgũ support ithuĩ twendagia spare cia thimũ kũrutia smartphone gadget ona gatururu thĩna wothe wĩgiĩ thimũ ithuĩ nĩ tũkwendagĩria spares na Karangũ no ũmwe wa ambassador witũ na Pastor Ben nĩ tondũ nĩ marũgamaga na ũhoro wa ma tũtigakwenderia kĩrĩa kĩra thimũ yaku ĩthiĩ ĩribũke tũkwendagĩria legitimate of all the spares na twĩkaga delivery kũndũ guothe Kenya nĩ agũsponsor na 30,000. Ciringi 30,000 kuma Dama Gospel. Ndakwĩra ma ya Ngai. Eh? Tena mũndũ ũcio mũriganĩtie kuonia thimũ yaku. Wĩre kuonia thimũ yake. Akorwo nĩ kũgĩcicio ta mũria atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo kĩgunyũ kũiguithĩkaga ti wega atinda gĩgũtangatha. Ĩno nĩ thimũ ya injinia we. O ũkĩiguaga kwĩna Dama Mobile Spares. Oya. Ndamũthaitha andũ aitũ. Nĩ Esther Jenga arĩ kũrĩa USA. Na nĩ ndĩrona biũ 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 nake nĩ atũma 50,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩmatũmĩte na ata atĩ mũrata hĩndĩ ĩrĩa okĩra ona wĩna igongona agagũikĩria 50. Agakwĩra ona ndigũikaire wega. Esther Jenga mũikĩrie ingĩ 50 nĩ tondũ ũikaire wega ningĩ. Na ngĩruta mbeca nini gũkĩra ngwĩra wĩkĩrĩte. Okay, asante. Twĩna arata aitũ a magegania mũno. Mũrata ũmwe wakwa etagwo Bilha. Bilha kuma kũrĩa USA ũka Bilha. Nĩwe tũrĩ arata aku we. Ingĩra burana ũke kona-inĩ. Ũyũ ũngĩ nake etagwo kweli. Kweli nĩ kĩbaũ. Acapotete na kĩbaũ na rĩu nĩongerera kĩ? Kĩbaũ kĩngĩ mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũcio nĩ mwoko. Bilha nĩ ndĩramenya maũndũ maingĩ. Cigana? Ah, ũyũ